Icera ritũ thĩinĩ wa supermarket ĩmwe gũkũ Nairobi no mĩthemba ĩrĩ tu ya mũtu wa ngima ĩtigarĩte. Mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ makĩria yena ndĩrĩga kũrehwo gũkũ. Ũnyihu wa mbembe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie wagi ũyũ na ningĩ ũgatũma thogora wa mũtu ũrĩa wĩ nduka-inĩ kuongerereka. To mũtu woika tondũ ona iria na cukari itiragũrĩka. Sasa nashangaa kuenda aje, unaona juu hata inaonekana hata vitu nilikuwa nimekuja kununua sana. Sasa inaonekana hata nitapunguza budget juu sikuwa na expect hivyo sana sasa hii. Rĩu ona nĩ kũrariga nginya nĩ ta atĩa tondũ rĩu ona wathiĩ gĩthĩi-inĩ mũtu bado no ũhaicĩte. Rĩu twakorwo tũrĩ arigithie mũno nĩ ũhoro ũyũ. Kũringana na ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire wonjoria supermarket-inĩ ĩno, agũri aingĩ maragũra mũtu wa ngano o metereire wa ngima ũgwe mbei. Aingĩ ao maracoka mwena-inĩ wa chapo tondũ thaa ici mũtu wa cabaci nĩ taguo wĩna raithi, na ũhoro-inĩ wa cukari ingĩ maraiga nĩ mekũnyua ndubia nĩ ũrĩa cukari wĩna goro. O mũkĩra tu wa nduka ĩno nĩ gĩthĩi kĩa mũtu wa mbembe. Haha niho aingĩ a arĩa maremanwo na thogora wa mũtu wa nduka marateng'era kũrora kana hihi no mahonokie ciringi. Kũringana na mwene gĩthĩi gĩkĩ Moses Mwangi, aramamũkĩra na kũrenga thogora wake na ciringi 10. Kilo ĩmwe niĩ nyendagia ciringi kuma 70, no nĩ ngoragwo ndĩ thĩ wa thoko ĩrĩa, yani bei ĩrĩa ĩrendio kũrĩa thoko-inĩ. Koguo niĩ nĩ ngoragwo thĩ, okorwo kũrĩa marendia ciringi 150, nĩ ũkoraga rĩu niĩ ndĩ thĩ wa ndĩ na ciringi ta 10 ũguo kana 15. Ũũ ti kuga atĩ biacara ya Mwangi ndĩhutĩtio nĩ ũnyihu wa mbembe, nĩ gwĩka areka mathabu make wega. Ta rĩu ikũnia rĩmwe tũragũraga ciringi 3,000 hĩndĩ ĩrĩa mbembe itaragĩte, no rĩu ũgakora ta rĩu thaa ici tũragũra ciringi 4,500 hĩndĩ ĩrĩa njĩra ya thoko nĩguo mendagia. Nĩ gũkorwo mũtu ũyũ wendagio na ithimi itiganĩte ta kuota, nuthu, 3/4 na kiro gũthiĩ igũrũ, nĩ ũhete mũikari o wothe mweke wa gũthura mũigana ũrĩa akwenda kũringana na mũhuko wake. Esther Gonyo nĩ mũikari wa gĩcagi gĩa Soweto, Kahawa West. Gonyo arikĩte ũrũrũ-inĩ wa thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. We na aikari angĩ a gĩcagi gĩkĩ maratũrio nĩ kũrĩa kĩrĩa mahota kũgũra na gĩthimi gĩa thĩ makĩria. Ithuĩ kĩwango gitũ tũtirĩ tũrakinya gũkorwo tũkĩhota gũthiĩ supermarket. Ithuĩ tũrĩ athi. Rĩu ndathiĩ ndagũra mũtu to kiro ĩmwe kana ngũre kiro ĩmwe na nuthu rĩ, ciana ngoka ngarugĩra. No anyita o mũndũ stage ya mũndũ o mũndũ e stage yake tondũ kĩwango gĩa gũkinya harĩa supermarket no ũrĩire kama. Warĩa kama ta ka 2,000 rĩu kau nĩko ũkũhota gũthiĩ kũgũra indo kũrĩa supermarket. Gonyo ũrĩa ũrutaga wĩra wa ciĩbarũa onete wega agerie kweheria indo iria irĩ na goro bajeti-inĩ yake nĩguo ahũthahũthie mũikarĩre. Nĩkĩo ũrona marenge maya na ngwacĩ ici. Mũtu waga rĩ, ũgathiĩ he irengo ũkamacamũrĩra makarĩa. Makanyua gacai nako rũcinĩ na nĩ turungi iria mbe ũige kũrĩa kando. Na ũtarĩ cukari gũkũ kwaca tũtinyuaga cukari. Ona wacera gũkũ gũka cukari ndũkuona. Ongorwo nĩ ngũrage tũchokoreti tũrĩ twa kĩng'ori kĩng'ori. Magũthĩo guo rũciũ naguo rũgũcoke kwĩrĩra kana macani ta mau. Nĩũĩ gachokoreti kena gacukari kanini. Makaya ma Gonyo no ta ma mũkenya ũrĩa ũngĩ wothe ũhutĩtio nĩ thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Rĩu tũngĩũria thirikari ĩhote gũtũteithĩrĩria tondũ ti kwega, ti gũtheke, kũũru mũno. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ, kũruga cabaci arakorwo arĩ ũndũ mũhũthũ gũkĩra kũruga ngima. Mũndũ wothe ũrahota gũkorwo akĩruga ngima ta ĩno na akamĩigĩrĩra metha igũrũ ĩkarĩo nĩwe na andũ a nyũmba yake arakorwo arĩ mũndũ ũgiginyanĩte kũna. Ngĩribotera Inooro TV kuma Soweto, Kahawa West, thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.